Akirugoria tabarira ya rupingazi mwena wa Ruika mbere ya ruguru kaunti ya Embu, Minister wa urimi Peter Munya augite ati mbeca ici ni ikurugamirira maundu matiganite kaunti-ini ino maria ni hamwe na urithia wa nguku, urithia wa mahiu, urimi na mangi maingi. Wadi iria ikugunĩka tabarĩra-inĩ ici nĩ 20. Munya akiuga atĩ ona thengia tabarĩra ĩno ya rupingazi, kaunti ĩno no ĩragunĩka kuma kũrĩ tabarĩra ingĩ iria thirikari ĩhete kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 1.5. Kwa sasa huu mradi peke yake tumeweza kuweka milioni 383. Hii mradi iko na mambo ya vikundi, hizo micro project ambao wanapewa grants wakiwa trained wafanye biashara. Pia iko na mipango ya kusaidia cooperatives ambao pia wamepewa pesa yao ya kuboresha hizo cooperatives. Naguo urimi-inĩ wa mĩraa kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 45 nĩ ikuhũthĩka gũkũ arĩmi a mĩraa makĩũria maingĩre ikundi-inĩ iria cikũmateithĩrĩria wĩra-inĩ wao. Wale wakulima wa miraa mipango yao imefanywa, project zao zimekamilika, tutakuja kufungua. Pia president alituambia tutengeneze sako za wakulima wale wa traders wa miraa ndio waweze kufanya mambo mengine, waweze kudiversify kutoka kwa miraa, wafanye mambo mengine, fanye biashara kadhaa hapa. Na ndeto-inĩ ĩgiĩ ngigĩ cia werũ iria ciagũmĩire bũrũri kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, Munya augĩte atĩ kaunti 2 nocio itigarĩte, no ĩndĩ thirikari nĩ iretha ũrĩa cingĩninwo ciothe kwa ihinda rĩa wiki 2. Except the county of Turkana and Samburu, and currently our teams are busy in Turkana and Samburu, spraying the remnants of the locusts. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ĩno Martin Wambora nĩ gĩkeno kuona thirikari nene ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti ĩno igĩteithĩrĩria andũ gwĩkũria. Juzi nimeongea na mtu ambaye anatengeneza cakes kule Nairobi, anataka mayai mingi sana, and now we can have the market after this project. Hii maji ya irrigation will really boost the farmers sana. Ihinda-inĩ rĩu Wambora nĩ ongereire na kuga atĩ tabarĩra ĩno ya ũrĩmi nĩ gũkĩria ũrĩmi na njĩra nene, na oho tabarĩra ingĩ cirĩ njĩra. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.